You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are the one who has made us to be who we are today. You are Yahweh. You are the one who has made us to be who we are. You are Yahweh. You are the one who has enabled us to have what we have today. And Omega. What we are holding today has come from your hand, Lord. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, Alpha and Omega. You are Yahweh, we worship you. You are We glorify your holy name because there is no one else look like you. Tugatia rĩtwa kuna tukaria bararia muno makiria. Ni undu wa mawiko maku, ni undu wa utugi waku, ni undu wa tha ciaku nyingi. We are calling you Yahweh because twina gitumi gia gugwita Yahweh. No tutuite uria tuhana muthenya wa umuthi. Uthaka uria twinaguo, riri uria twinaguo, maritwa maria twinamo, indo iria twinacio. Haria turi ni ututuite tuhane uria tutaria muthenya wa umuthi. Nikio tutari na thoni tugigutambura na tukiugaga you are Yahweh. Nikio ngoro citu citari na kieha tondu ni ututuite aira a maandiko maku, ni ututuite aira a kiugo giaku. Otoria thiini wa Isaiah 55 uratwira ati gutiri hingo kiugo giaku gigagucokerera oguo toho gitahingitie wira wakio. Ni tuonete kiugo giaku gikihinga thiini witu, turi aira a maandiko maku. Hindi turathoma kiugo kiria waririe na andu aria amure kuhitukira Roho Mutheru, ni tuonaga miturire itu thiini wa kiugo-ini kiu, na tukona riri waku thiini wa kiugo-ini kiu. Na nikio turakwira riri uria twinaguo muthenya wa umuthi turutite hari we Ngai. Maritwa mathaka na mena cama maria turetwo muthenya wa umuthi tumarutite giti-ini giaku kionene. Indo iria twinacio muthenya wa umuthi tucirutite hari we Muthamaki. Ciana iria twinacio muthenya wa umuthi, athuri aria twinao, atumia aria twinao, mawira maria twinamo tumarutite giti-ini giaku kionene. Riri uria twinaguo, gemu uria twinaguo, niwe ututhakaritie uria maandiko maku maratwira thiini wa Thaburi ati we niwe utumaga twarare kuria kwi cieni nduru, utumaga tukome kuria kwina cieni nduru, utumaga tuthi tuikare mai-ini maria mena uhuruko. Kihuruko kiria twinakio muthenya wa umuthi gikiumite hari we. Kihuruko kiria twinakio muthenya wa umuthi gikiumite giti
gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩonene kĩhurũko kĩrĩa twĩgwateire mũthenya wa ũmũthĩ kiumĩte harĩ we na tũtirĩ na thoni tũkiuga ũguo atĩ kĩrĩa twĩgwateire mũthenya wa ũmũthĩ kiumĩte harĩ we tũtiaciarirwo nakĩo tũtiakorire nacio nĩwe ũtũhumbĩte riri ũrĩa twĩnaguo nĩwe ũtũthakarĩtie mũthakaria nĩwe ũtũgemetie mũgemia nĩwe ũtũgemetie tũkahana ũrĩa tũhana rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha o tũrĩa ũratwĩrire maandĩko-inĩ maku mũthenya wa ĩra thĩinĩ wa atũmwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkambia kumbũra na gũtuĩka aira mũtharaba atĩ hau nĩho wega waku mũingĩ ũgatũihũrĩra naguo nĩ ithuĩ tũgathakara kũmakĩria o ta ũrĩa Isaia arauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ arahũke na acangarare tondũ we nĩ ũkinyagĩria mũndũ ũtheri we nĩ ũkinyagĩria mũndũ ihinda rĩa gũcangarara we nĩ ũtũmaga mũndũ wendeke we nĩ ũtũmaga mũndũ akorwo agũtĩĩka tũgagũtĩĩa na tũgakombararia kũrĩa tũtĩĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũtũtĩithĩtie kũrĩa twĩtĩkĩrĩkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩwe ũtũmĩte twĩtĩkĩrĩke kũrĩa tũrarutĩrwo ngũbia na tũgetwo marĩtwa ma goro na ma bata nĩwe ũtũmĩte tũhane ũguo mũthamaki tũkoya ihinda rĩrĩ gũgũcokeria ngatho tũkoya ihinda rĩrĩ gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũrĩa ũtwĩkĩte tũkoya ihinda rĩrĩ kuga ũrĩa wĩ mwagĩrĩru gũkwĩra nĩ wega mũthamaki nĩ ũrĩa ũtwĩkĩte gũgũcokeria ngatho nĩ ũrĩa ũtũgemetie kumbũra rĩtwa rĩaku na kũrĩgemia mũno makĩria tondũ gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe ngagũtia na ngakombarania ngagũtũgĩria mũno makĩria rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha wĩ wa gũtĩĩo wĩ wa kwambarario mũthamaki wa thamaki tũtingĩconoka tũkiuga nĩ ũtũthakarĩrie mũtũrĩre tũtingĩconoka tũkiuga nĩ ũtũtuĩte ũrĩa tũhana mũthenya wa ũmũthĩ tũtingĩconoka kumbũra kũrĩ ndũrĩrĩ kwĩra ndũrĩrĩ tũtieria kũndũ wa kwendeka tũkĩra ndũrĩrĩ ũguo mũratuona mũthenya wa ũmũthĩ tũtiaciarirwo tũhana ũguo tũtingĩconoka kwĩra ndũrĩrĩ atĩrĩrĩ kĩrĩa mũrerirĩria thĩinĩ gwitũ tũkĩrutĩte mũtharaba-inĩ tũtingĩconoka kwĩra ndũrĩrĩ ũgemu ũrĩa ũrona thĩinĩ gwitũ tũcirutĩte karivari-inĩ tũrutĩte thakame-inĩ ũkombo ũrĩa mũrona tuohoretwo ũguo mũratuona tũhana tũrutĩte thĩinĩ wa karivari-inĩ tũrutĩte thĩinĩ wa thakame tũrutĩte thĩinĩ wa karivari-inĩ nĩ mũtharaba nĩguo tũgemetie thogora ũrĩa warĩhĩirwo harĩa mũtharaba-inĩ nĩguo tũtuĩte ũrĩa tũtariĩ twarĩ kĩara-inĩ kĩa mahuti twatũraga kũndũ gũtarĩ kwega twatũraga twĩkage maũndũ matarĩ mega no hĩndĩ ĩrĩa thakame yatũgucirie hĩndĩ ĩrĩa thakame yatũheneirie hĩndĩ ĩrĩa thakame yatwĩtire na ithuĩ tũkĩruta iratũ citũ cia waganu tũkĩrũmĩrĩra thakame nayo thakame nĩyo tũthondekete ũrĩa tũhana na nĩ thiĩ na mbere gũtũthondeka thakame ya Jesũ nĩ ndagũtĩĩa na nĩ ndakwambararia njĩtĩkĩria mũthenya wa ũmũthĩ ngwĩre nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa o mũndũ harĩa arĩ teke tũtumbũre tuna tanua tũitũ tũmwĩre nĩ ũtũthakarĩirie mĩtũrĩre we nĩ ũtũcenjeirie nyĩmbo twatũraga tũinaga nyĩmbo cia ruo twatũra tũinaga nyĩmbo cia mathĩna no we nĩ ũrokire ũragarũra tũrambia kũina rwĩmbo rwa ũtoria nĩ ũtũthakarĩirie mĩtũrĩre itũ tũkahana ũrĩa tũtariĩ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ
nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai. Nĩ ũtũthakarĩirie mĩtũrĩre, nĩ ũtũthakarĩirie mĩtũrĩre, nĩ ũtũthakarĩirie mĩtũrĩre. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ũtũthakarĩirie mĩtũrĩre. Kwĩna andũ aingĩ twaciarirwo hĩndĩ ĩmwe nao, no mũtihana ũrĩa ndariĩ mũthenya ũmũthĩ. Kwĩna rika rĩa atumia, rika rĩakwa, airĩtu rika rĩakwa, anake rika rĩakwa, amwe matirĩ marakinyĩrĩra harĩa nginyĩrĩire, na no rika rĩakwa twaciarirwo mũthenya ũmwe, mwaka ũmwe, mweri ũmwe, amwe me njohi-inĩ, amwe me ndawa-inĩ cia kũrebia, amwe me maũndũ-inĩ matiganĩte, no niĩ ndĩ thakame-inĩ yaku. Nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre, we nĩwe ũtũmĩte tũhane ũrĩa tũtariĩ. Nĩ twagũtĩĩa, tũkĩingĩra kũigua kiugo gĩaku, twarana hamwe na ithuĩ, tũnua twitũ tũtingĩre mũkuga. Nĩ ũtũthakarĩtie, tondũ nguo iria twĩnacio nĩ ũtũthakarĩtie, nyũmba iria tũraikara kĩrĩa ũtũhete, kũrĩa tũrakoma, kĩrĩa tũrarĩa, kĩrĩa tũranyua, kĩrĩa tũraikarĩra, mawĩra tũrũkaga rũcinĩ, akĩrĩa ũtũhete. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũthakarĩria, thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe mawĩra, thank you nĩ ũndũ tũtiraraga nja, tũraraga nyũmba. Thank you mũthamaki, tondũ kwĩna andũ mararara nja. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩndũ gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua, kwĩ arĩa marakua nĩ ũndũ wa ng'aragu. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe irio, kwĩ arĩa marathinjaga nĩ kwaga kĩndũ gĩa kwĩhumba. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũhe kĩndũ gĩa kwĩhumba. Thank you nĩ ũndũ wa gũtũthakaria. Thank you tondũ ithuĩ tũtitha ici tũtirakua marũa ma gũthiĩ gwetha mawĩra, nĩ ũtũhete mawĩra. Thaa ici kwĩna arĩa me nja wa bũrũri wa Kenya, kwĩ arĩa marenda kumagara maume bũrũri wa Kenya, no matirĩ na ũhoti, no we wĩna ũhoti. Ngai nĩ atũmĩte ũkaumagara. Nĩ Ngai ũgũthakarĩirie, Ngai nĩ agũthakarĩirie ihinda rĩu, Ngai nĩ atũmĩte ũkinye hau. Kwĩna aingĩ marahoya makinye position-inĩ ũrĩa. Ĩra Ngai nĩ thank you nĩ ũndũ wa gũthakarĩria mũtũrĩre, thank you nĩ ũndũ wa thakame kũthakaria, thank you nĩ ũndũ wa kũthakaria. Nĩ twagũtĩĩa, twakwambararia, ona nĩ twakũnenehia, twahoya twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, ona Ngai Roho Mũtheru, na ithuothe tuge Amen, amen and amen, amen. nĩ ũthakarĩirie Mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai, nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre
wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai ndauga nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai hallelujah nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai Jehova Shama nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa nĩ ũthakarĩirie mũtũrĩre wakwa Ngai amen nĩ atũthakarĩirie mĩtũrĩre na nĩkĩo tũtarĩ na thoni kũmwĩra nĩ ũtũthakarĩirie mĩtũrĩre itũ tũkamũgoca na tũkamwambararia tũkamũtũgĩria mũno makĩria na tũkamũtũgĩria na hinya mũingĩ mũno mũthenya wa ira nĩ tũratigĩire ire thĩinĩ wa tũmwo na tũrarora ũhoro wa witnessing kana mũira kana tũkoretwo tũkĩrora ũhoro wa mũira na nĩguo twarorire kwĩna expert na kwĩna ordinary na mũira nĩ mũndũ ũrĩa waragia kĩndũ kĩrĩa onete na nĩguo twaugire kwĩna aira maita merĩ kwĩna ordinary mũira na expert mũira expert kana ordinary mũira wa ordinary ni mũndũ anashuhudia jambo ambalo limetokea mtu mwingine na nĩguo tugaga nĩ ta ithuĩ ũrĩa twaragia cia Jakubu ũrĩa twaragia cia Isaac ũrĩa twaragia cia we are ordinary hĩndĩ ĩrĩa tũraria cia atũmwo we are ordinary twaragia maũndũ marĩa mahanĩkĩire andũ tũkĩaria ũrĩa Stefano agũthirwo na mahiga ngina gũkua gwake twaragia maũndũ marĩa mahanĩkĩire andũ kana tũrutaga wĩira kũhetũkĩra maũndũ marĩa mahanĩkĩire andũ na ndigũtonire kuna ordinary na kuna expert. Expert ni mtu mgani? Ni mũndũ ũrĩa ame experience, mũndũ ũrĩa ũhanĩkĩirwo nĩ ũndũ ũcio, mũndũ ũrĩa ũngiuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩraumĩrĩirwo nĩ roho wa Ngai, aranjĩra ona nona nĩ ndĩraumĩrĩirwo nĩ hinya wa Ngai, ndĩronire ũtheri, ni yeye expert. Koguo nĩ mũndũ ũcio umĩrĩirwo nĩ hinya wa Ngai. Koguo tukirora mũndũ ũcio na tũgĩũka tũrorete na niho tũrakinyire handũ ha kũrora ũhoro wa ũma wa mũira wa ma, tondũ nĩ kũrĩ aira a maheni na nĩ kũrĩ aira a ma, na niho maandĩko marĩa twathomire thĩinĩ wa kũguũrĩrio kana Revelation 12 atĩ matoririe nĩ ũndũ wa wĩira wa tũnua twao, mamũtoririe. Koguo na tũgĩthoma thĩinĩ wa Jakubu na tũgĩthoma thĩinĩ wa Johana wa gatatũ, the third epistle of John, moja chapter 1 iko tuna chapter 1 kwambia muhari wa 3 na wa 4, na niguo maandĩko matwĩrire atĩ nĩ akenaga nĩ kũigua
airio na aria ithe witu magithim na mbere kuruta mawira maria mari mama ko tuyuka turorete na ngo turarora ohoro wa truths about the true witnessing. Hakuna kufake, we are becoming real. We are, watu wanasemanga fake until you make it. We are not faking, we are praying until we become it. So that is our language. We are not faking until we make it. We are praying until we become like it. Turahoya until tutueke aira ama. We are not faking, but we are praying until we become like it. Kiu tureda ko fake, we want to be real about it. Kiu tureda ko fake, we cannot fake, but we can pray until we become like that thing we want to fake. Kukidu kiu tureda ko fake, tigana na kio. Pray, concentrate in prayers. Pray, pursue until you become like it. Kogo idhe turasema, we are praying until we become like it. Kiu tureda ko fake. Dhara, unajua kitambo tukianza kuhubiri, kuna certain sounds tuko tuna copy na paste. Unataka kuhubiri kama so and so, unataka unaanza kuchukua sauti yake, unataka kuimba kama so and so, unachukua sauti yake, unaanza kuitumia. Sasa we don't want to copy and paste. We want to become real of it. Na nikio turaugire kidu kia bere, to become a witness, kitu ya kwanza lazima ujue it's personal. It's not public, it's personal. Omenye kutueka moira, it's personal. Ninie datu matua mago tueka moira, it's personal. Tidwe, tikirede, ninie. Datu matua muthenyo wa muthe no duwe matua. Deda kutueka moira ate Jesu niyo yaga kumaruko goine akabararia. I will concentrate na kedokeu until I become it. Sijui kama tunaelewa. Umuthi uyojuge deda kutueka a good worshipper. Muduri ura worship, una worship Mungu until ninakubarika. Inakuwa ni kibali ya kukubarika. Si struggle kuleta presence ya Mungu. Ninapenya katika ulimwengu. Nitaka hapo, my aim ni I want to become a true worshipper who will worship in the truth and in spirit. Nitaka hapo until I become. So ni personal kwa sababu ni wewe unairinda. Na nikio twarorire mutumi uria wetagwo Rispa aikaririe shiba cia ciana ciake, because it was personal. Ni ciana ciake, ti ciana cia mutumi ungi, ciari ciake. Nikio ikaririe ciana ciake citikario, shiba cia ciana ciake citikario ni magogo. Na nikio rakerie araririra erama akarega kukirio ni mundu wothe, tadu it's personal. Kitu ikikuhit personal, sivili neza wa hit publicly. Na niguo ndirakwirire mutumia kana muthuri ukuithetie mwana kana akakuithia mutumia kana muthuri, ukienda kumwambia nyefu anashangangani, unamwambia nitani ngithi kumwira ati ndiraiguria uraigua aje. Mimi sijakufiwa na mzee, yeye ndiye amekufiwa. Ati ninasikia uchungu wako ngani. Huyu ameruza, hakuna siku atawaipata tena. Siwezi kusikia uchungu ambao yeye anasikia. It's personal. Ndio tulisema witnessing, to become a true witness, it's personal. Menya nikidirenda gutweka muira wakio, wamenya kirurenda gutweka muira wakio, go for it. Undu wa keri, na niguo turarorire muthenya wa ira, turarorire na turauga witnessing is primary about the resurrection. Na niho turarorire horo wa the first witness, kana adu abere ko witness ni aria ma witness the resurrection
of Jesus Christ. Na niguo ndirakwirire kindu kia mbere, na niho turarorire about primary, na turauga twina lower primary na ni turi upper primary. Lower primary ni twana toto twa PP1 PP2 grade 1 grade 2 and grade 3. Twana tu ni tuo twa lower primary. Na niho ndirakwire for example na Joey niyo ikuga A B C D. Joey niyo ikuga 1 up to 10. No amwira kwandikire number 1 ndamioi. No ni amioi komiuga tondu richo wako ni ugaga. Na kiricho wamwira auge ni akuga na wamwira ni andikie number 10 ni agukwandikira tondu ni amioi. So lower primary ni watu wale twaragia uhoro wa kuriuka kwa Yesu Kristo, ni twaragia lakini hatujawahi experience. Tugiro tushore uhoro wa kuriuka kwa Yesu Kristo tuonanie na mitorire itu, hatuna kitu ya kuonashana. Kusema tunasemanga ni muhonoku ni gitikitie Yesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa. Kuga ni tugaga ni tumuriaga na nemi tondu twiro wa primary ya wira Yesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa. But onoko ni muhonokia he maundu maria wohetwo kubo nimo mathi. Kogo ni waragia uhoro wa Kristo thakame ni yakuhonokirie, but ndui kumishora muturine wako. Wewe na damu muko kitu mbili tofauti, ni kama maji na mafuta, hamwezi shikamana. Kuongea unaongeanga lakini hamushikamani. Lower primary kwarie ni waragia cia thakame, no ugirwo niki ugaga we muhonoku na urumanaga niki, utharagia niki, uhenanagia niki, because you are still in lower primary about resurrection, kuhonokio. Bwana tukuzwe. Twigira thinie wa upper primary na niguo turaugire ru twigira upper primary ici ni grade 4 kana standard 4 uthina mbere. Mwana igira standard 4 hau niho wafundithagio kunyita karamu biro pen. Hau niho athiaga akatigana na fejo. Fejo ni ya drawing peke yake. Tadu kana karoa primary karaheo fejo, tadu kakona possibility ya kuhitia. Kahitia ineza rabiwa, ineza futwa. That's why kakona pensili na kakona raba. Wigira upper primary hakuna tena pencil ni ya drawing, unaandika kupitia biro pen, na mwandiko wako unafaa kukua kitu ile ambayo inasomeka. Handwriting yako inafaa kukua very clean. Vitabu zako zinafaa kukua vizuri, vimekwa vizuri, umekava vizuri, kwa sababu ukiingia upper primary subject huongezeka. Ruwa igira thinie wakora thinie wa wira wa thakame he maundu mongererekaga. Haria wero wa primary uraria uhoro wa kuhonokio kurutwo mehia-ini. Hindi ria warutirwo mehia-ini ukihonoka, ugitigithukanio na rurira rwa mehia, hindi ria wahonokire he maundu maingi thaici mongereirwo thiini waku, ukamenya haya data ruthikemani no nyine data vijine na ndakena ni kujerera wa maitu no hujie. Hari thakame ndariragira thakame edute ukombo-ini wa wihia. Hindi ria nduka upper primary haya no hujie, no hoere mundu ahonoke. Subject zinaenda zikiongezeka, sijui kama tunaelewa. Subject inaenda ikiongezekanga tado umeanza meri yaku niambia guthegea thiini wa resurrection, kuhonokio kana kuriuka kwa Yesu Kristo. Niki turaria muno horo wa kuriuka kwa Yesu Kristo tado hau niho tuheagirwo roho wa Ngai, na hau niho hindi ya kuriuka na jo tumeiangalia niho toshokagerio the image area twatunyiro in the garden of Eden. Nona image ria twatunyirwo, ririo ria twatunyirwo, the curses ria tulitusiwa na Mungu. Hau ukikana hiyo curses hauwezi therema.
niguo ume under the curses iria twarumirwo ni Ngai no nginya miruke ya resurrection ati na aria meteketie ati ni ariukirio ni hinya wa Ngai kuma kuri aria akuo ni ahonokie. Na nikio tuingiraga kibatithio-ini uria tureretherwo ni Aroma 6 kwambia muhari wa 1 ati uria twangirire kibatithio-ini tukiingira hamwe na gukua na guthikwo na kuriuka. Twariuka agitutua aira akiria tuonire. Koguo that way tunakuwa aira na nikio turarugama na ujasiri. Na ndio tunaimba nina siri na Yesu inanifanya niwe jasiri kwa sababu ninataka kushuhudia ukuu wake. Undu wa gatatu niguo turarora muthenya wa umuthi. Ni jo umuthi ni tukoragwo na fellowship. Koguo ni nguthi na mbere yakinya githaa kiao ni kumaikiria. Undu wa gatatu turarora truths about true witness. Ni kio ndenda withime na kabiru wiyurie taru njuga ndahonokire honokio ni personal harĩ niĩ kana we wiaria no menye pastor witu ikaraga area eno ndingĩenda nyone we no menye pastor witu no menya no menya mushirika ika wewe ni watu wa kirende ama ni personal. Ukimaliza personal uingie useme ujue witnessing is primary na kukona roa primary na upper primary ni ndia ni kwaria jaragia no ngoro-ini yakwa ndariho kana ngoro-ini yakwa eho. Undu wa gatatu witnessing is Christ centered. Ni Christ centered na niho tuna focus tukisema witnessing kana gutuika muira is about Christ centered. Gatagati tuna focus sana na Kristo. Focus yetu ama the main focus yetu iko on Christ. You understand? Sijasema in, nimesema focus yetu iko on Christ. Yeye ndio. On ni nje, juu hivi. In ni ndani. Ni goro mwalimu wa Githungu muno. On ni juu. So focus yetu iko juu. Tando wake atwiririe atia ati gutire mundu wothe angikinya kuri awa atagereire. So yeye ndio njia. That's why tuna focus na yeye. So wira waku kana ukienda gutuika mwira wama focus yaku ikorwo ni Kristo. Tando kiri urenda gukinyira hari Ngai ugukinya through Christ. Ugukinya through Jesus Kristo. Dikantranyita andu a Ngai. Tutenyere thiini wa Atumwo 5 muhari wa 32. Thiini wa Atumwo 5 kushuta nitafutia muhari wa 32. 5 Twabirie 31 niguo tunyite. Twabirie 31 niho. Maandiko makauga atiriri, ucio niwe Ngai thank you. Number 31 thiini wa Atumwo 5 muhari wa 31. Ucio niwe Ngai atutugeirie
aikare guoko-ini gwake kwa urio, atuike munene na muhonokia, nigetha atume Aisraeli merire na moherwo mehia mao. Njokere ringi, ucio niwe Ngai atugiriirie aikare guoko-ini gwake kwa urio, atuike munene, ningwenda unyite, na muhonokia, nigetha atume Aisraeli merire na moherwo mehia mao. God exalted him to his own right hand as prince and savior, that he might bring Israel to repentance and forgive their sins. You can twanyita. The reason why wĩira waku kana ukienda gũtuĩka mũira, yani unataka ni vile kuku huwa inamarinetiwa, ama vile nini inamarinetiwa, nyama inaweza enda ritiga kuita mata inamarinetiwa, ukikula nyama ni tamu, ati ugu niguo witnessing kana gũtuĩka mũira uhana, unakuanga unamarinetiwa. Na ni ho Paulo raigua akiuga atiriri thiini wa Korintho, akiuga kiaria atiriri ati niamerire akimahatiriria, kiugo kiria arahuthira ni kiu, akimahatiriria na wĩira wake no makihonoka. So wĩira wa Paulo ikakuwa marinated, igikirutwo indo tou. Si hata ukipika mchere, tuseme unapika pilau, sunekanga uto tukatharika oraini mutwe na we uguthaga uthiete ihenya, unekanga uto pilau masala sijui nini, uto tu vitu tuote ginger nini, uto tuote tomato paste nini, tonya mutu tuothe niguo iyo mchere ivutie. Sasa hiyo pilau kiita ni pilau, sasa inavutia. Hata mtu akiwa pale anakuja tu na harufu hivi, kwa sababu hiyo chakula inavutia. The reason why turenda gũtuĩka aira niguo tugucĩrĩrie ndũrĩrĩ harĩ thakame ya Yesu Kristo. That way anatufanya marination, anatumarinate. Nikio kũgeragĩrio mwaki-inĩ na ndũhĩaga, nikio kũgeragĩria ruo-inĩ, nikio kũgeragĩria ni kumarinatiwa. Unazungushwa, unamarinatiwa kama ile kuku zinazungukanga town, wathia tu kwĩcirorera cigĩthiũrũrũka, ugaciũria citinogaga. Unazungushwa hivyo ndio ukue kitu tamu. Hĩndĩ ũratumũra kanua gaku ũkĩheana wĩira waku Virginia, andũ makawa nderirĩrie thakame ĩyo, ndathi kwĩ thakame ĩyo yekire Virginia atĩa ũguo, ndathi kwĩ thakame ĩyo yekire Rikinyanjui ũguo, tadu umevutia vijana. Hii thakame tu wa mundu ũguo, watu vijana umemarinetiwa. Si hata sisi kuna watu wale twĩriragĩria tuamona, si kuna watu tunakanga vitasema wa nderirĩria Ngai angĩndirikana no tungata ta wang'ania, kĩheo ta kĩang'ania no ngene. Mũndũ ũcio nĩguo akinye hau, kuna marination amefanyiwa. Rĩu tũkĩaria ũhoro wa mũira, gũtuĩka mũira wa Ngai niguo kuwe wĩira wa Kristo, ni marination, ni kumarinetiwa. Uache kukua tu dry, but ukwe ni mtu akona unyevu nyevu wa Mungu ndani yake. Daudi akauga atiriri, ndio tuelewe, ati ahana ta muti uria muhande huruguru-ini cia mai, ati ona kũngiaratia muti ucio ndĩũmaga, no mathago maguo ũtũraga wĩ maruru. So wakati umemarinetiwa, ona riũa rĩngĩhita atia ũtũraga na ũcama, unakuanga na hiyo utamu. Kuna kautamu unakuanga nako, ati hata kukienda aje. Na nikiura igwa Paulo akiuga thiini wa Korintho ati nima tuhatikite no matituhingĩrĩirie. Kutupress wametupress,
but hawatujawaja tufungia twina njira ya riumiriro tando mundu wa Ngai akoragwo na niho Daudi arauga ati ona ngigua maita 7 no ukiraga tondu wake ni undu wa wira uria wi thiini wake. Tuthome tuthie na mbere. Ucio ni we Ngai atugiriirie aikare guoko-ini gwake kwario atuike munene na muhonokia. The reason why tunasema ni Christ centered. Jesu Kristo niye ethiini wa center. Ndugetekiria akoro nja, ndugetekiria akoro mwena, akoro katikati. Kwa nini? Kwa sababu Ngai niye atuguriire. God has exalted him. Koguo okoro Ngai ni amwambararetie, oko Ngai ni amutugiriirie, ithuĩ tũrĩa tumutware down. Koguo twamutugiria uria Ngai amutugiriirie, it's easy tunafika kwa Mungu. Yani ni kupenda kitu ile Mungu anapenda, unafika kwa Mungu haraka. Juu ukisema ukianza kupinga Yesu Kristo, useme ni ndieteketie Yesu Kristo njeteketie Ngai, ni kuga kiria Ngai atugiriirie nduri na bata na Ngai akuga okoro nduratugiria giki ndugiritie, koguo na nie ndungindugiria. Dikana nturanyita. So that's why tunasema it's Christ centered. Focus yetu ni Christ. Ta dunia atugiriirio. Musa akiapararia nyoka, inasaitangwa nyoka ya nini? Ya saba. Si ndio? Akimiabararia akiruabararia nyoka. Ate Israeli marumwo ni tunyoka twa Firaoni. Marora nyoka iria makaona. Kuo honokio wari ki? Nyoka-ini. Ati muthimu wa bararie. Honokio wari nyoka. Kiria marumwo ni tunyoka tutu tungi. Marora nyoka iria Musa airito ni Ngai amiabararie makahona. Endaga kwira Ngai endaga kuonia Firaoni atia. Kile unaona ni sumu kinaweza ua mtu, naweza kibadilisha kiponye mtu. Kile unaweza tumia kuuliwa nacho, Mungu anaweza kitumia kukuinua. Kile watu wanaweza kukusanya wakupige wakumalize nacho, Mungu anaweza ruhusu wakusanye akuinue nacho. So kila kitu ukiona, hata ukiona umepigwa sana, kwa hiyo tu pick that opportunity, wacha Mungu akuinue. Theophilus TV, MURATA wa Ngai. Thaburi 55 mwari wa 16 ikuga atiriri, no niĩ no ngayagĩre Ngai, nake we Jehova nĩ arĩ kĩhonokagia. Hwa-ini na ruci-ini, ona ningĩ mĩaraho no ng'ung'uage ngĩcayaga, nake mũgambo wakwa nĩ ekũigua. Gũkũ gwa Theophilus TV, uhoro mwega umbaga o gutharuka thiini witu, na nikio riu turakũrehera tabarĩra ya Metha-ini ya Kiroho. Thiini wa tabarĩra-ini ya Metha-ini ya Kiroho, ngakugeithia haria hothi uri Mwathani agocwo. Ithuĩ twaheirwo roho ũrĩa umaga kũrĩ Ngai, twaheirwo. Koguo ati ni kweretherwo, tunapromisiwa ati tutapewa, twaheirwo already. Kama umeingia in adoption, it's already inside you. Riu tabarĩra ĩno ĩrĩ gũkinyagira o handũ hothe thĩ ya Roma. Kĩndũ gĩothe kiumĩte harĩ Ngai oyaga. Tiga gwĩtua, na nĩkĩo hĩndĩ ĩrĩa twarega tũhũragwo, Jabi agakũingĩria wilderness-inĩ. Maandĩko maya ũtũmĩrwo thĩinĩ wa Kolosai 3 mweri wa 22 ĩrakwĩra atĩa? Thiĩ wathĩkĩre kwanza ũcio kwandĩkĩte. Before ke uhedeto nyingi, athikire ucio kwanza kwandikite ucio mwathikire kuma miaka 20 up to 30.
ati ufatie kwetha the good boss to learn from him. You are learning how to do it. Wina miaka ya kuma 20 to 30. Ni muraigua? Azin unaambiwa a good mentor. Nyitanagira na Pastor MONICAH Nyambura o wa mwambĩrĩrio nginyagia wa gatano wona cihanda thaa thita cia mĩaraho o gũkũ Theophilus TV Murata wa Ngai. Theophilus TV Murata wa Ngai. Tutiagĩrĩirwo kũhurũka nginya rĩrĩa kĩndũ o gĩothe gĩ thĩinĩ witũ kĩambĩrĩria gũthathaiya Ngai. Gũthathaiya nĩ macokio maitũ ma wendo ũrĩa umaga ngoro-inĩ ya ithe witũ. Eguo Ngai kĩrathimo gĩakwa nĩ ũkĩoe. Na nĩkĩo rĩu tũragwĩtĩra worship experience ĩrĩa tũkoragwo nayo o kiumia gĩa kerĩ kĩa o mweri kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44. Tumũra kanua gaitũ twakwĩra we wama, watumũra tũnua twitũ twakwĩra we wama, we wama Ngai, we Ngai wama, we Ngai wama, we Ngai wama. Mutige kuiganania na Ngai ingĩ. Nĩ ũkanyitanĩra na ithuĩ tũgĩthathaiya. Nayo Theophilus Band matigatigwo na thutha thĩinĩ wa mathaithana maya magĩtongorio nĩ Apostle Ruben KURIA. Nĩ nyĩmbo tũraina tu Ngai, no korwo thĩinĩ witũ mũtũra muoyo tũkĩruta igongona rĩrĩ rĩa gũkũmatha Ngai. Etĩkĩra kwĩonania mũtũra muoyo, etĩkĩra kwĩonania Ngai. Lord, we worship you, Jesus. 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 Netwagotea. Ngai. Etekera kwarokia hinya waku. Etekera kwarokia hinya waku. Oroho tukorwo na kahinda ga kwĩruta na kũgayana kiugo kĩa Ngai mũtũra muoyo tukireherwo nĩ ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri. Kanitha wa Korinitho warĩ mũheani mũno na warĩ mũtana mũno. Kanitha wa Galatia warĩ kanitha wa kũnyita andũ ũgeni na kanua. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Paulo akĩrũthĩrĩria kĩona kanitha wa Aefeso ũhoro wa kwĩnyihanĩria gũtirĩ. Uhoro wa gwĩtigĩra Kristo gũtirĩ. Na haha umenye haha thĩinĩ wa gũkũ bũrũri-inĩ wa Efeso, kanitha-inĩ wa Efeso, Johana wa Injili kana Johana wa kũguũrĩrio nĩkuo akuĩrĩire akĩraga andũ endanai. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ũguo tũgĩthiĩ na mbere na worship experience itũ, tũkwendwo tũnyitanĩre mũno, tũgĩe na wendo mũno, twĩtigĩrĩte Kristo. Ndũrĩ haha nĩgetha ũmenyekane, ndũrĩ haha nĩgetha thauti yaku ĩiguĩke, no wĩ haha nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Kristo na kwĩnyihĩria Ngai ũrĩa we. Mwathani arogocwo. Ririkana igongona rĩrĩ rĩgakorwo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church Githurai 44 tarĩki 10 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 10 cia hwa-ini. Theophilus Church Githurai 44 harĩa along Committee Road, Sokoni Stage next to Akan Energy Petrol Station opposite Rista Supermarket. Hihi we nĩ ũgakorwo kuo? Niĩ nĩ ngakorwo kuo.